Negatho mwiroreri wa Inoro TV makiria muno ni tondu wa guthie ona mbere na guikarania na ithu umuthi ari tariki nya mweri wa 10 muthenya wa mwanya muno hari bururi ari muthenya uria muingi uhetwo mweke wa gukorwo ukiheana mawoni mao megi ndereti ya kuhagura munini wa President Rigathi wa Gachagua na hau kabere ni tukorirwo tugithie miena itiganite ya bururi o tukirora uria maundu marakorwo magitwarithio na mbere mieneyo na ihinda-ini ngiyukia mweke kana ngiyukia moro kuma kuri gitonga wa Mbuiru tutwarithie na mbere na thiini wa studio citu ndigukorwo ndiri wika gukorwo na atara na mundu ugwitwo Shi Wanjiru Ochieng uria ni muteti na mutaramu wa utongoria ho no tugukorwo na Warugwa Mwangi uria ni wakiri na nio megukorwo magituteithiriria gutaukwo makiria ciege mutaratara uria uratwarithio na mbere wigie kuhagura munini wa President guku bururi-ini ririkana no tugukorwo tugigutwara miena itiganite ya bururi gwitigirira ati ni twakumenyithia uria mutaratara uyu uratwarithio na mbere ni tondu andiki aitu a mohoro mari miena yo kwa hinda riri nginyita ugeni ageneitu thiini wa studio ngiambiriria na mundu gwitwo Warugwa Mwangi. Karibu sana thiini wa studio citu na no nyende utwire hihi ni wakorwo ukirumirira maundu uria maragithie na mbere miena itiganite na wa mbere muno no nyende nyambe ndigwe woni waku iguru rigi uria mutaratara uyu uratwarithio na mbere. Thank you muno Wambui na gucokerie ngatho ni kunjita njuge ni ndahota gufuatirira kuma kiroko uria gukoretwo gukigariura kuma miena tofauti ya bururi na tuge uhoro uyu umanite na motion ire ratwikire table kuri ogwo bunge no ngithoma kihonge kia 10 kia gatiba na kiigana na 18 nikiugite maundu mothe bunge reka no mwaka makeke kindu gigwitwo public participation ire korwo ni guthondeka watho ire ni projects kala programs cia thirikari na muno nginya motion iria cirarehwo kogwo process yo muthe as much as impeachment ni process ya gisiasa ni process ya gisiasa ire supportetwo le kiwatho kogwo process ire rathie la mbere umuthe no wega twambe tumenya ni process kiwatho na igatiba-ini article 10 article 118 yauma hau ri process ino he uria ere to legoti tondu public participation has been litigated ni hakuwe more than mashira 5-10 restet uri shiro ria waugire wa guteaniria bill ire ya kala act ya kuika privatization process hiyo igotire kauga lobo hakekola threshold ile kola criteria inya no mwakekola iri reasonable no mwakekola iri meaningful no mwakekola iri adequate no mwakekola iri effective kogwo process hiyo muthe tukirikia thaa 11 kala thinacara ratirie ria tukumeigirira tukiroro ngoreria threshold kala criteria kala parameter icio igoti ikoretwe kiuga ikorwo na igoti gacoke kauga atiriri no mwaka process ino wabe uthomithie muingi kirioroka kumoririria mahayane maoni kogwo ndungijira umuthi wina impeachment ya ku impeach Wambui ndiwe urehete ground cigala ithwe mawakiri kala hiya ataramu tumithomete twila ground 11 twotete gucitaukwo na Wanjiku ekuri uguo gicagi-ini gwitu kora managa no mwaka ambe erwo arikie guthomithia kuma hau umurie maoni make oburia ati tulwataukwo na lwanyita ri riu hota kuheana maoni make kogwo in my own thinking na meshiriria igoti na kiwatho process ino igukorwo ikirorerwo kuringana perimeter icio ndagweta kogwo to kwirorera uria kurathie na mbere no mwaka tumenye process ino ila threshold na kindu tukuga parameter ciayo mundu gwitwo Wanjiru Ochieng karibu sana na ngwiciria ni urarumirira maundu uria maragithie na mbere na kwegariura guothe bururi-ini ni tondu ni muthenya wa bata muno na wita mutaramu wa utongoria no waigua tukirwo uri mutaratara uria ubatie gukorwo ugitwarithio na mbere ukirora ni ukuona hihi ta maundu maya mothe gukinyiria haria tukinyitie ati ni tukoya mawoni ma muingi ni makoretwo makirumirira mutaratara uria wagiriire ona ni nyambiririe na gucokeria ngatho Wambui ni kutunyitwo geni umuthi muthenya wa bata muno bururi-ini tondu turona undu utari wekika ringi thiini wa bururi wa Kenya especially rungu rwa katiba eno njeru the Constitution of Kenya 2010
nginyiririe bau wakiria gweta njuge kwi procedure na kwina uria wegoti ri gwetete iguru ria public participation bau kabere no gutire gwagikorwo na public participation ya impeachment ya deputy president na yokoretwo na ciuria nyingi muno. First of all turirikane gutina framework ya public participation iria yikiritwo thiini wa watho until baria tukinyite no bende mara torire bilio bunge na matire maramiaririria ndonire nayo magitie mawoni ngarigwo marenda kuoya mawoni atia ma iguru ria uria public participation ya gukorwo igikika. Koguo to muthi kwi mundu njigire oria kiuria kia na ndegwa ni kiuria kina uritu oria tiriri giti kia munene wa bururi ni undu wa maundu maria makoretwo magikika bingo yo bau kabere bingo ya ithurano kwatwikire ati kura ya munene wa bururi iritaragwa kuma polling station declare kuma polling station na niguturekire ikithurano giki kirekirite kuthira kia 2022 makoria tiriri angikorwo mwaturirie at polling station level murakenda guturiria mawoni collective at county level niki marasoka mararega kucokia public participation at that level niki na riu twi bandu baria tutari na framework in existence na ici ugakorwo riu ni undu muritu tondu riu no igotire gwetire ringi na ndona ni igotini ria uga public participation equal at constituency level. I have just seen that the High Court eka ruling. Kuona maundu mau mathiete na mbere omuthi riu ni matina bata tondu mau at county level as at the advertisement. Koguo njuge ni maundu meno ritu tondu bururi already ni urari baundu batere baramenyekani ba ariu mucoke mongerere undu twathi na mbere yo murete undu wa impeachment itari yekika parliament na niyo iratwarithia undu uyu handu haria muingi itarametikia matirenda kuigwa horo wa wabunge na no marathie gucokure o muingi o kumwetia mawoni riu gakorwo ni bindi kwina kibii muno ya gutiramenya kora kurathi wakiri no wakorwo ukigweta mutaratara uria ufati kurumirirwo na umwe wamo wakorwo ukigweta ni horo wigie muingi kwamba guthomithio maundu maria marahanika hihi abunge ni marakorirwo makiamba gwika uguo kumenyithia muingi maundu maria mothe marahanika itumio na cia kuhagura deputy president mbere ya mambiririe kuoya mawoni umani ati ona itako hinga maithoni ati abunge matiekete kwamba guthomithia muingi na wanjiku kuhusu motion ino tondu ngiririkana tiga hi muhuhu urariho kamuira muthenya wa keri wiki ino andu aingi ona matiramenyaga move wa motion ino no na ginya itumiria cithondeketwo niguo twote ku impeach kana kuruta munini wa mutongoria wa bururi. Koguo turario horo wa Tuesday magibanga na ihenya makiuga makimenya public participation magiaga kumika ni uhoro ke yumiri igoti-ini nikionire mabangire public participation ino no rumoke umenyo na igoti riugite atiriri public participation no muhaka okuruhali aria twitaga stakeholders ndungikorwo hi ni urathondeka bill ya andu matatu ucoke uthie kuria andu a macani no muhaka ukorwo stakeholders na stakeholders ya impeachment ya deputy president wa republic ya Kenya ni ya Kenya milioni 55 ona tiari ya 7.2 mathurire mena Ruto to the moment wa oya Bibilia na wanyua muma watuika deputy president wa mundu we Nyanza Kodere na mundu kure gwitu gicagi Kora Mananga. Koguo mundu ucio lobwaka gukolea ndauga reasonable, meaningful na adequate ni in terms of the time ndungihuthira hihi mathaa manana kana mugwanja gwika public participation teo. Koguo mamenya ni kaundu ga gukorwo gagithii goti-ini na mamenyere matigakorwo ni guita marita makionoria kugeria gukritira munini wa mutongoria wa bururi crowd cia kuhota guthie gutetio horo igoti-ini nona igoti-ini ria kiruguya niria gwati nyamu ino irari korwo thiini wa constituency no mwake korwo irorwo kala advertisement irekitwo no mwake irorwo kala tondu ngikiuga okolita Nairobi ikiagirirwe korwo iri Roysambu ikorwo iri Kasarani tigwita andu Bomas alafu wike selection hi ya andu atatu kalala mathie maugire mawoni mago. Koguo ni kaundu ga gwika ati muno public participation logo gugite ni twikete litigated
na nitukuona cira hihi munene muno hihi kuma kwi mwena wa deputy president kana athiriti yake makimirehe iri ground njega na lowega igituike olayo tukigura magoti makuma makuga ni ngatho muno ni nderetu tuguthie na mbere nayo no kwa ihinda riri renda twambe tuthie kuria county-ini ya Kisumu tunyitanire na mwandiki witu Laura Ochieng uri urathie na mbere na gutucorera mbica uria maundu mauma hau kabere county-ini. Laura, mwarone waku. Tupo katika chuo cha Tom Mboya Labour College ambapo mchakato mzima wa kuchukua maoni ya wananchi kuhusiana na hoja ya kumbatilisha afisini naibu rais Rigathi Gachagua inaendelea. Mchakato huu ulianza saa 3:30 hivi ambapo ni mfumo ambao unahusisha aina mbili ya kutoa maoni. Moja ikiwa ni wananchi wanapewa kipaza sauti ili kueleza kinagaubaga ni kwa iwapo wanaunga mkono hoja hiyo na ni kwa nini wanaunga mkono hoja hiyo, na wale ambao pia wanaupinga pia wanapewa nafasi kutoa maelezo yao. Na mfumo wa pili ni kuwa wanatoa makaratasi ambapo kila mmoja anatia sahihi iwapo anakubali au anapinga mswada huo. Katika eneo hili tulishuhudia mshike kidogo ambapo kumekuwa na maafisa wa polisi ambao wanashika doria kuhakikisha kuwa hali hiyo ya sintofahamu inasuluhishwa. Maana kulikuwa na baadhi ya watu ambao wanawazomea wenzao wakitoa maoni na baadaye hata kuwafukuza na kuondolewa nje, lakini kwa sasa shughuli mzima inaendelea na wale ambao wanaiongoza wanasema kuwa mchakato wenyewe utaendelea mpaka saa 11 jioni. Gachagua ni mtu mwingine, anapiga rais, anapiga kila mtu, yani kwake kila mtu ni mbaya. Na tumekemea na tunazidi kumwambia Gachagua, you should respect every leader, you should respect Mr. Raila Amolo Odinga, you should respect Honorable His Excellency William Samoei Ruto. Issue of talking usiguze Mlima Kenya. Tunajua ya kwamba Mlima Kenya ni Kenya, na mtu yoyote akona haki kukaa na kuishi pande zote za Kenya, sehemu zote za Kenya. Hakuna mwingine anaweza katazwa ya kwamba uwezi kuja Mount Kenya. Hiyo kama makamu wa rais amefanya makosa kubwa sana na is like disparaging the presidency. William Ruto alitoa madeni katika kambi za serikali 117 billion. Naibu wa rais hakupenda hiyo maneno na aliongea in public about it, na hatukupendelea. Tulihisi kama sisi sio wa Kenya tena, kwa sababu hajatumia hiyo ofisi yake kuunganisha wa Kenya. Instead hiyo ofisi yake ametumia vibaya kwa kugawanyisha wa Kenya. Na basi tunaangalia hali itakavyokuwa katika eneo hili la Tom Mboya. Pia tunaarifiwa kuwa katika maeneo bunge yote 6 mchakato mzima kama huu unaendelea ambapo wananchi mbalimbali wanatoa maoni yao. Hivyo ndo hali imekuwa katika eneo hili la Kisumu, lakini shughuli yenyewe inaendelea mpaka saa 11 jioni. Kuu ni county-ini ya Kisumu kuria muingi onako ukwiyumiritie na njira nene ya gugitigirira ati ni wakiheana mawoni mao. Ngiuka kurwe mundu gwitwo Wanjiru, tukirora muthenya wa umuthi urio kuhanaga ni kuma na mateta maingi muno kuma miena itiganite ya bururi. Andu aingi makiuga ati matinakorwo kindu kiria matwarirwo hindi ya ungani uyu wa mawoni ti wuira uria utumite abunge aya makorwo magithie magitukana makiendekithia gukorwo makihagura munini wa president. Na warora aingi ao marauga ati tureheirwo iratathi ria gwikira tu thairi ni turetikira kana ni turaregana na ndereti ino, no matina heo wuira muiga. Hihi ni mafataire gukorwo makiheo itumi mbere ya mekirite thairi. Reke ngure Wambui boro ni boro wa kumakania pio tondu tariwi ona mubunge usure kirire saini arauga ni support deputy president wa burudi wa Kenya, munini wa president engatwe nio igitumi kana ni karenderwe guoya arero waga gwikira saini aba ni gukuthiona kana kuthiona ungikithi kwi muingi kumoria mawoni mao utekumera gitumi atia. Na nigu tutokete kuga atiriri na jenzi ni maraugite uboro uyu atongoria ni macokete gukua Wanjiku wana na kumakua mbei ya cumbi tondu urathi kumonia mawoni based on what, you know, gitumi ni kiriku kiria urenda kuingata mutu munene wa bururi. Ni twiguite maundu ngurani makoretwo makiaririwa guku mohoroni na ona riria kwathiwa micemanio ya utongoria. No ona munene wa bururi andu mari on the streets mebangite andu aingi pio mangitarika makiugenuke
muciĩ thaa ici tũraria ithe ndaro wĩra-inĩ wake na itugĩ ciothe cia thirikari ikĩmũgitĩra ikiuga mũnene wa bũrũri akoragwo na mĩaka 5 ya gwĩkarĩra gĩtĩ kĩu mũthure nĩ kura na no webererio bau nĩ kura cia Wanjikũ nĩ ũndũ wa gatiba rĩu impeachment gatiba nĩgu no kwĩna ngerwa iria katiba ĩkoragwo yaugĩte ũboro wa impeachment ona ya gavana tariũ gavana Kawĩra wa Mwangaza nĩ araikĩtio nja nĩ Senate ithe ndawĩra thaa ici tũraria tondũ igoti rĩathire gĩkiuga gĩtũmi kĩrĩa kĩaretetwo Senate nĩ MCA ma Meru gĩtieganĩte Kawĩra engatwe wĩra no rĩu mũrenda Wanjikũ auge rigathi nĩ enuke tondũ nĩ mauga nĩ moru tondu matutengikiuga maundu maya tukoretwo tukiigua guku moborone na social media nimo turacirira tondu takorwo ni turacirira cira wa social media na wa streets ni wa mbui wa gutongoria kwenuka tirigathi na ni ukiui tondu uria ukorotwo akiro ona maminister maria me wabici thaa ici ithete ingi akenya maugite menuke na mewira kwoguo rigathi agiuka kwaririo ni muingi tungikirwa twariririe kuringana na uria turegwa muhu atia kau nĩ kwagira Wanjikũ gĩtĩo na njĩra nene wakiri no igua ũrĩa mũndũ gwĩtwo Wanjiru akorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ mũingĩ ũtwarirwo karatathi ga gwĩkĩra thaĩri no hatiuma na wĩira wa kũhe kana gĩtũmi gĩa kwĩra Wanjikũ gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma tũkũrehere iratathi rĩrĩ hihi kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ gũtetia ũndũ ũyũ nĩ gũkũ thaa ici kwĩna macira 10 matwarĩtwo igoti-inĩ na macira macio maingĩ mararongoragĩrio kũ-block impeachment ino ndĩgatuĩke tabled no mwaka tũmenye igoti nĩ rĩkoretwo rĩ very cautious one kwaga kũheana matua kĩrĩa twĩtaga na kĩwatho ex parte ex parte nĩ atĩ ũmũthĩ ũgatwara cira ũkĩenda kũrũgamia kaũndũ fulani igoti rĩramba gũkorwo rĩ very cautious rĩuga ambe ũtwarĩre ũyũ maratathi ma thitango mugacoka muke thutha wa thikũ ta 7 kana 5 gucokia thitango ĩyo koguo rĩu igoti rĩraheana directions kana order kĩndũ twĩtaga interparties hearing interparties nĩ ngamba ũgathikĩrĩra rĩnga gũthikĩrĩria ngũthitangĩte kuma hau igoti rĩka make decision koguo harĩ macira mothe mabairĩtwo hakuhĩ 10 no mwe wa cira nĩ ndĩronire deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ petitioner kugeria kũrũgamia program kana public participation ĩrathiĩ nayo mũthĩ koguo he macira maingĩ mona ma kwĩyumĩria na macira macio ona maingĩ ũngĩrora macira maya ma impeachment ũrĩa mathiana magĩthiĩ na mbere nginya wa Kawĩra kĩrĩa mũndũ athiaga gũtetia igoti-inĩ ti kĩrĩa athitangĩirwo ũthiaga gũtetia kĩndũ twĩtaga procedure ukauga okone ta public participation ndiekirwo ndiarĩ reasonable ndiarĩ meaningful ndiarĩ adequate na ndiarĩ effective ugathi ugacoka ukauga ndihotire ku meet threshold na nginya ndiarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo civic education kana Kenya matierĩtwo kĩrĩa marekĩra kĩrore koguo in my own assessment okohie cira gũbairwo kuma thaa ici na gĩko process ino ya ku-impeach deputy president nĩ gũthiĩ nginya ikinyaga showbĩrĩ harĩ aka-impeachwo akĩgeria kũ-nullify gazettement kana kũ-block gazeti ndĩgekwo one of the ground agathiĩ igoti-inĩ gũtetia procedure ĩno nĩ mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kuoywo maoni ground ĩngĩ akĩhũthĩra hihi nĩ impartiality ya referee kana arĩa maratongoragia ciugo ciatamũkirwo nĩ mũndũ gwĩtwo speaker Moses Wetangula na mũnini wake koguo maya no maũndũ marĩa maingĩ mũno hina ĩnĩ procedure ĩgũkorwo itatũmĩrĩtwo kana itathiĩtwo wega kũringana harĩ mũtaratara wa kũmũhagũra kana kũmũruta no nyende ũtwĩre nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa mĩario ĩyo ya speaker na no nyende ũtwĩre angĩkorwo gweta speaker rĩ nĩ arĩ na uge wake nja wa mbunge akorwo atĩ no arĩrĩrie ndeto ĩyo atarĩ mbunge kũrĩa gũtarĩ na watho na akorwo akĩheana mũrũgamo wake nĩ ndĩronire akĩgeria gwĩtetera na agĩtotera na ndĩrona thikũ ici o mũndũ aretetera akagweta ciugo cia Bibilia na akĩgeria kuga atĩ kaũndũ kau augaga nĩ homely nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩragwo kĩa morality yakoretwo ũguo nĩ father no mwaka ũmenye hĩndĩ ya wĩ speaker ndwagĩrĩirwo gũ preempt
in a debate kala kuheana woni taruo ngiririkana mundu gwitwa majority leader Kimani Ichung'wa ni akoretwo a caution a bunge ati hindi ria mugwitwo ma TV ni mutikambe guthi kwaria uhoro uyu tutari tura debate muthenya wa Tuesday whereas ona bunge ya National Assembly it's not a trial chamber wira ono ku initiate mara initiate mundu wina uigirereki gigativa gucirithia gacagwa ni mundu gwitwo Senate secondly arageragia kirongorira principle ya common law itagwo subjudice subjudice ni kuga ati the matter is before the judge, this matter is not before any judge, dere before judge in the National Assembly. In any case tungithie tuga ita quasi judicial process haria senate ni yo tungiuga ma senate hindio mara act tari ma judge koguo gutire mundu agirwo gukorwo akiburokwo other than the speaker na deputy yake tondu acio nio magukorwo maki superintend debate iyo any other person ona we mobunge ona igotire tingikwira twaririria ona tungira tugutinda uko tukiaririria mashtaka macio mothe 11 no tumaririe tugutire handu watho tubrokete ni twakorwo ngigucokia thutha hanini hari kuihuria fomu kuri na makaya ma kuigwikite kuma miene itiganite ya bururi na tukaigua andu makiuga ati kuri kundu fomu irambiriirie kuihurio o muthenya wa ira na angi makiuga ati ni makorirwo makirihwo nigetha kana kuri na mbeca ikuheanagwo nigetha makorwo makihuria fomu icio ucio uma uge wa andu amwe kana aikari kana a Kenya aria mekwiyumiritie gukorwo makiheana mawoni mao hihi undu uyu ungikorwo ukihutia na njira iriku mutaratara uyu wa kuhagura munini wa president ni kuhutia la kaundu kalene muno tundu tucokio haria parameters ici cia public participation then mundu no athigoti-ini ugi ati public participation ino ndiari meaningful kana ndiari na maana tondu wa mbere ni uronire nginya kundu kumwe gugitwarwo fomu iria citari ciama koguo party ya kugeria guthatia muthenya wa muthi kiwatho igukorwo ni maundu macio na ni njui Rigathi wa Gachagua na timu yake na ya mawakiri kalahia andu aria ekirite umuthi ni marotete kuruta wira ucio wa kuota gukusanya wira wothe magathie nayo kugeria guconvince igoti ati procedure ya public participation as a ground area magekira igoti-ini ndiekirwo kuringana na threshold la parameter iria igoti isetete kuringana presidency ya mashira maria matuitwo mundu gwitwo Wanjiru turi o hau hegi fomu gukorwo a Kenya mwe ni megutetaga kuri fomu imwe ciku ihuritio ingi ciuma cia kurutithio photocopy hihi ni undu ugutuma ona a Kenya makorwo makiona ta ona public participation kana mweke ucio wa kuheana mawoni mao tutari wa bata for sure niguo gukuhana tondu ni marakiona muthako uria wiho no njoke njuge atiriri ona ithu tuhana Wanjiku tari nyuma ningukirumagirira mohoro ria maragithii na mbere group-ini ginya cia mtandao na ngona andu magikena muno na makiranira kuria mbeca iraheanirwo nigetha mathii magire na angi makiuga uniform ni ciuke na maihurie ngauga rimwe muigwo wa gwithesa ri rimwe ni uremaga ni kwirwo pole tondu ariri no ithuĩ twarutire ateti itu you know acio maraihuria fomu ri ti abunge acio 297 ni andu aria mandikite mawabici mao ari aikari a ma constituency mao ari omwe wa Wanjiku koguo maundu mamwe ni marigaga uria ona igoti ria atuari you know no gira Wanjiku ungi kundu kungi acenjie uria maundu mathiaga koguo nima niguo gukuthiaga nima no gukwagithia kiene uhoro uyu na nigio ngugaga ona hakiambiriria ri tukiambiriria uhoro uyu ri you know barangi nyoi you know what was turathiaga ku you know tondu maundu maya mothe ni tumoi you know riu ri wabunge ni marareire motion ni Tuesday mara uguo wakiri auga ihenya hau maratuga nigetha matuhinge maitho tondu no turinegena ni meguka public participation county level na irakirwo ngathiti-ini o moi no maundu maya turariria no meguka tondu nao no aikaria guku na ni moi watho na riu niguo hau niho turi mundu acokia uhoro uyu igoti-ini koguo tukuingira kahinda ka ngucanio
kahinda bururi wina maundu maingi mena maana makiria ma gukorwo mundu akingatwo wira tondu tari gutire na mundu wina insurance ndiwe kani uiguo wa Mbui ungithie haria thibitari uheane kadire yaku turaga urihaga miaka kuma rira wandikirwo wira ndingiguteithia thibitari nama niki kina maana thaisi tuko tukiaririria haha ni impeachment ye kana ni guria tugutwara SHA chief kana uria retwo DOA igoti-ini tucokerio NHIF really niki twagä nuko tukiaririria tukioya muthenya mugima thaisi twariririe nginya rimwe ngona tari muthako turathakirwo ni itondu horo uyu ndurikie na mundu kuingatwo you know tondu gutire undu urari gutire no hinyiririku you know kari karata irathako nigetha tutige kuaririria maundu maria twagwo nuko tukirora twariririe uteti ona ningwendaga ututaririe we wita mutaramu wa utongoria tondu kuri maundu maingi muno marakoretwo makihanika ni turari no horo wigi Gen Z ica-ini ikuhi ni tukoretwo no horo wigi Adani uhoro wigi kiharo kia Jomo Kenyatta uhoro wigi Kenya Power no nyende ututaririe hihi a Kenya maundu maya mothe magioka guthirari hari kihingica gigakorwo gikiyumiria uhoro wigi maundu mangi maria turakoretwo tuhanite tari guthakirwo tukorwo tukiriganirwo bio uyu ni muthako pio ni unginjuria wa Mbui uyu ni muthako ni karata gacore tondu uguo uga Gen Z ni marakitie mwaki na makenderia andu guoya na makaugura na makona ikwendina ni tho twingatwo ni ciana you know riu marauga riu ni getha andu matige gutina mena mathaa maingi makurora kurathie na marakara mayorona mohoro ni umuthi na reaction irorona ya marakara na maruru ti ati ndi tondu andu ni mendete Rigathi tani ni yo Rigathi ona ndo I mean you know ti ati ni tondu andu ni mendete Rigathi kana makamumena ni tondu matirerewa thirikari ino nayo niguo na maundu maingi mara makonie muingi mara mena mara cause muingi ruo ina thairiku cia kwambiria kuga uyu ni mwega uyu ni wora tubitithia uyu ni wetu nenda kuingata thaiswiteku na ngona pio nikaturabitithwa turore mweno uyu tondu takorwo muingi ndwina uhoro uyu kana uhoro uyu turatina mohoro ni na social media ni kungire na maandamano riu turaria ni undu wa SHA chief uguretwa tondu riria wathi waruta andu insurance ndironire tari mundu wina musara wa 500 thini wa mwaka umwe riri ba 300 cia insurance iria itangimurivira maternity full ongere ba 300 mwaka insurance personal insurance ukubewa cover ya guthi private room na private hospital SHA urarengwa by force na gutikio erakube you know takoro ni twina thaa cia gwicirio boro sutukiririe guti mundu ngiraroka wira thaisi na thirikari kamenya ugu ikauga atiriri ketwambe tumabe wira wa kuruta wa kwaria maundu mataririkirika Rigathi marithi baria maure na my brother ni meguana na hiyo maneno ilikuwa ya shetani ni twani no borosu na meguane meanwhile SHA igakorwo ebitukite airport yoko ni rendagua mugathi mwetwe parking fees na $1 na gutigu mugeka tondu boroga korwo umuriku for sure ababe na ithiru na tuwita ha Kenya ni twagwo ni gwita musemanio na tuweuria na mana kipicha maana na nikio regwa na tandora ndikiriria andu aingi kuria kwina ngui bingo na public participation marauga okorwo kwina mundu renuka menuke monde tondu wira umaremete monde aha ni ngatho muno mwiroreri wa Inooro TV ihinda-ini riri ndenda tuthie kuria kaunti-ini ya Mombasa kuria onako muingi ndunatigwo na thutha hari kuheana mawoni mao megie ndereti iria ratwarithio na mbere muthenya wa umuthi igie kuhagurwo kwa munini wa president mwandiki witu wa mohoro Francis Mutalaki agitumenyithia uria gwatinda mwena ucio kila mtu hapo na maoni anataka kutoa so that by the time tunafika mahali karibu watu wote watakuwa wamepata nafasi ya kuongea. Katika kaunti ya Mombasa, zoezi hili la kukusanya maoni lilifanyika katika ukumbi wa Tononoka ambapo wakazi walifurika kuweza kutoa maoni yao katika zoezi ambalo hisia mseto zilijitokeza. Rais ni lazima aheshimiwe. Yeye ni kiongozi wa nchi. Yeye ndio symbol ya taifa. Naibu wake kila akikaa wazungumza neno la ukabila. Kila akikaa zungumza neno la ukabila. Sisi kama watu wa Pwani na watu wa Mombasa tumechukizwa sana na hii neno ukabila. Mlima si vizuri. Kwa sababu yeye makamu wa rais ni kiongozi wa kitaifa.
lazima akipanda kwenye jukwaa azungumze maneno ya kitaifa. Gachagua na President Ruto waendelee, na yule ambaye ataona ni lazima watuite kama sisi wana amani, tuambie vile mediation inafanywa. Kama hawajui ni kwamba Gachagua must go, na yeye amewekewa katika zile grounds ambazo zinasemekana kwamba ndizo alizozikosea ili yeye aende nyumbani. Na ninapenda sana ama nashukuru kwa vile wabunge wametokelezea kuhakikisha kwamba hili jambo limetendeka. Lakini ombi langu kama Mkenya, ungeweza kuweka nguvu zile wanazoziweka za kumimpeach governor, za kumimpeach the vice president. Wasiweke katika ile masuala ambayo yanamkumba mwananchi wa Kenya. Nchi inagawanyika vipande viwili. Hatujui ni kwa sababu gani, ama makosa tulipiga kura. Sasa tunataka kujua kwa nini anafanya hivyo. Hafanyi kazi, yeye mambo yake tu ni watu wa mlima. Mbona hazungumzi kuhusu watu wengine, yeye anazungumza tu watu wa mlima. Kenya yetu iko mikononi mwa wabunge, si mikononi ya rais, si mikononi ya deputy president, kwa sababu maamuzi yote ndio wanafaa kutoa. Na kama wao ile kitu wanaona sahihi ya muhimu sahihi ni kutoa Gachagua, wakimtoa Gachagua kutapatikana madawa hospitali, wakimtoa Gachagua kutapatikana watu wale wajenzi waliuawa, watapatikana. Sahihi tunataka haki. Na for the record, for political hygiene in Kenya, tunaomba hivi Gachagua asipelekwe nyumbani. Walikuja mlimani wakasema huyu na huyu wakashikana kabila wawili. Sasa hii mbona amekuwa ni ukabila? Naomba kwa unyenyekevu rais wetu, yeye ndiye baba yetu, kwa heshima kuu tunamsihi hii maneno yote asuruhishe na nchi itatulia. Tuko na imani na yeye, tuko na imani na Gachagua. Hilo ndilo ombi langu kama mkazi wa Mombasa. Kando na wakazi, baadhi ya viongozi pia waliweza kupaza sauti yao na kuweza kutoa msimamo wao, hasa wabunge kutoka kaunti hii ya Mombasa. Tuacheni chuki, tuacheni ukabila. Ndugu zetu wa mlima, msichukulie sisi vibaya. Hata wakati wa kula ukulijali mimi. Kama kuna maendeleo yaingie Mombasa, yaingie Kakamega, yaende Kwale, yaende kila mahali. Kweli urongo? Lakini ikiwa mtu atachukua mabilioni anapeleka kwa wodi moja ambaye ni wodi yake, hata si mlima tu, amepeleka pesa kwa wodi moja, huyo ni deputy president? Ikiwa yeye anaweza kumkosoa president ambaye ndio yeye ni makamu wake, anaheshima kweli? Na naibu wa rais, pindi unapozungumzia sehemu moja peke yake, ukumbuke watu wa mlima wako pale Lamu Mpeketoni ambao ni pwani, wako kule Shimba Hills ambako ni pwani, wako kule Rift Valley ambako ni bonde la Ufa, wako Nairobi, kila mahali. Tunataka kuishi kama Wakenya, tunataka kuwa wazalendo kama Wakenya. Hatutaki kugawanywa kwa misingi ya kikabila, hatutaki kugawanywa kwa misingi ya region. Ni hisia mseto kutoka kwa viongozi pamoja na wakazi ambao wanahudhuria kikao hiki cha leo, kikao cha siku moja ambapo hatma yake itaamuliwa na bunge la kitaifa. Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa. Hatma ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani kufuatia shutuma nyingi zinazomkabili baada ya bunge la kitaifa, wa bunge zaidi ya 200 kusaini kuondolewa mamlakani kwake. Kwa sasa hatma hii imesalia mikononi mwa Wakenya ambao wanaendelea kutoa hoja ama kutoa maoni yao kufuatia shughuli nzima inayoendelea humu nchini ya kukusanya maoni. Na katika kaunti ya Lamu, shughuli hii inafanyika katika ukumbi wa KCB Mokoe, ambapo mamia ya wananchi wameendelea kumiminika katika ukumbi hii ili kutoa hoja zao. Sisi tunasema si haki kumuondoa mtu kwa kazi yake ili hali tamu yake ya miaka 5 haijaisha. Tunajua democratically wakiingia kwa kiti ni miaka 5, ikiisha raia wanapelekewa jambo hili, wanaliamua tena kama watawarudisha ama hawatowarudisha. Kwa hivyo kwa sasa mimi nasema anafaa kubakia, na ninaona ni makosa kumuondoa kwa wakati huu. Mimi nimeweka no, na kesho nitaweka no, na kesho kutwa nitaweka no, na deputy president asiondoke pale. Akiondoka itakuwa wote wawili wameondoka. Vile wana bunge inavyotatua mambo inatumbukiza nchi yetu kwenye shimo terezi, kwenye shimo ambalo sisi wenyewe hasijui tutajitoa namna gani. Ni kwa sababu tuliona wakati wa finance bill
matokeo yake ilikuwa namna gani? Leo hii tunatarajia nini? Baada ya hii mswada tunatarajia nini? Hawa watu wamekaa miaka miwili peke yake, na kuja kusema mmoja hasikizani na mwenzake, inaonekana kuna kitu wanapigania pale, aidha ni ufujaji wa pesa ama kitu kama hiko. Hata wananchi wenyewe hawako tayari. Kama saa hii zoezi ingelifanyika kila ward, kila kwa chief, kila mtu aseme. Lakini sasa kama saa hii nimetoka kilomita 50 kuja kufuata hii karatasi na pesa zangu, hata si za serikali. Kwa hivyo kwangu mimi hii ni waste of government property, waste of government monies, na hii ni makosa, manake imekuja wakati ambao haufai. Na katika ukumbi hii wa Mokoe ambao ni shughuli ya kaunti nzima, ni takriban watu 150 pekee ambao kufikia sasa wameweza kuwasili, na kama tulivyoweza kuwasikia baadhi ya wale wengi waliofika hapa ni kwamba wengi wamepinga swala la naibu rais kuondolewa mamlakani, wakisema kuna mambo mengi tu ya taifa ambayo serikali inapaswa kuyazingatia, hususan swala zima la gharama za maisha, kuna masuala ya bima ya miongoni mwa masuala mbalimbali ambayo wenyeji wametaka serikali kuweza kuyashughulikia badala ya kumuondoa mamlakani naibu rais, wakisema iwapo naibu rais ataweza kuondoka mamlakani basi anapaswa kuondoka na rais, kwani waliweza kupigiwa kura wote pamoja uchaguzi mkuu 2022. Rahma Rashid, kaunti ya Lamu. Gatha muno Rahma Rashid kuma mwenocio wa Lamu. Wakiritogo wakorwo ukiigwa kuma kaunti-ini ya Mombasa ona mwena wa Lamu, andu marauga kuri na maundu ma bata maria thirikari ibati gukorwo ikiaririria ihinda-ini riri, na makiria muno riri a Kenya ingi makoretwo magiteta kumana na thogora wa muturire. Na no nyende utuire mutaratara uyu wothe ugitwarithio na mbere ukoragwo budget-ini iriku? Wambere ni njoe kanya kuungana na Kenya guo marauga na he maundu turetikania ma fact. Uma wa mbere kana uma wa mbere ni ati ni uigiririki wa bunge gwika impeachment ya munini wa mutongoria wa bururi. Koguo in terms of function ya bunge ri mareka function ya kuringana uria mathirirwo ni gatiba gaitu. Hari maundu makwa mathirirwo ma representation, guthondeka matho na kindu gigwitwo oversight. Wa keri ni ati ona aria mara support munini wa mutongoria wa bururi masira mu support ati tundu onake ni mundu mwega, ona kuri uguo kirima-ini ti ati ni ateithitie andu other than ciugo kana hindi no aratakagwo kuga murima gutire cieko olete cia guteithia andu. Wa gatatu ni ati Kenya ni maretikania majority, it's not a priority. Koguo ndenda ku attach ino ya gatatu no horo wa mbere. One ni function ya abunge itu ku impeach. Wa keri ti ati munini wa mutongoria bururi akoretwo ari mwega, na wa gatatu wa maana ni ati it's not a priority gwika uhoro number 1 na number 2. Ati hari abunge oneno eri function yao ti erari function iri erari ya bata muno ati itengerio, na kwina maundu macio rauga ginya ma ndani magiro gwika oversight. Kwina maundu ma nyamu eretwo shashi iyo nyamu icio cia na cio cietereirwo kwariririo. So it's not a priority ona munini wa mutongoria bururi kwamba gwikwo kindu gigwitwo impeachment. Wa kweri ukuritie uhoro wa budget iri agirwo kuhuthika. Budget iri agirwo kuhuthika uguo ndauga abunge magiko oloko magwika matakufuatira mutaratara ni function iri mathirirwo ni gatiba magirwo gwika. Na ni kwe abunge na bunge tugika kindu tugika vote iri ya budget ni makorwo na budget yao. Koguo ko nita go print maratathi macio itha magirwo ma printirwo kuri uguo bunge kana mawabici mao. Agiko ni gwika advertisement magwika ko ni ma advertise na Royal Media kana Inoro magukirihia uria makirihagia. Koguo gucokia itakuhinga maitho ni mbeca cia muingi cirahuthika kuingata muingi. Koguo ti ati he mbeca mararuta muhuko, oloko he facilitation mo bunge gwika hia kuruta hari kiti ya CDF. Oko he mbeca bunge ikuhuthira umuthi in terms of gwika advertisement ya huthira mbeca iria
ciũnganagio nĩ KRA hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ warũgamia ngari yaku betũrũ-inĩ warĩha maguta ciareherwo KRA cigekwo thĩinĩ wa kaunti ĩtagwo CF Consolidated Fund kaunti ĩyo ĩgacoka mbunge ĩgathiĩ ĩkaheana vote yake Kerohi nĩ yaheo vote ya birioni 50 mbeca icio ciamakinyĩra magoka mageta ngathĩti ya Daily Nation makauga reke twa advertise kũingata mũndũ koguo nĩ mbeca ciaku iria ũrĩhire maguta kana thithino yaku ciahũthĩka mũndũ gwĩtwo Wanjirũ nĩ waigua ũrĩa wakiri akorwo agĩtwĩra atĩ mbeca iria irahũthĩka nĩ mbeca cia mũingĩ nĩ kĩhoto kuri a Kenya abunge nĩ makoretwo makihe a Kenya kihoto kiao gukorwo ati kuri na maundu maingi muno makoretwo magitetia a Kenya maundu maria urona ni mabata kwa muhiano muthenya wa umuthi mutire ere kana andu atatu aria njiguite ona matire marataukwo ni shi kana ni sha sha ni ki na shi ni ki ni kihoto kuri a Kenya gukorwo ati maundu maria maramahutia na njira imwe kana iria ingi matiroerwo ũritũ toria ũyũ woeirwo na nĩ mwĩyendo wa ambunge aya hihi gĩtingĩkorwo kĩndũ kĩngĩ Wambui tiga kwĩyenda na ogungu gĩtũma ukabere gũkua Wanjikũ mbei ya cumbĩ kana gũkua wana tarĩu tondu nyamũ yoretwo ci kana nĩ sha nĩratwĩkire ona nĩndorire ka message thimũ-inĩ yakwa atĩ details yakwa nĩ ciathamwo kuma NHIF ciatwarwa Shisha kwĩ mũndũ wanjũririe ona na message yoteyo anjire no nyamũ ĩno ndigwe bana na turaugire tuthamie nĩ betekerere na ithuĩ press 1 kana press 2 tondu ona nĩ twakĩgire technology system ĩno ĩragũrwa na mbeca cia Kĩrĩnyaga cia miaka kĩbaũ tondu 104 billion Kĩrĩnyaga tũbea kwa 5 billion mwaka ũmwe koguo 104 billion nĩ mbeca cia Kĩrĩnyaga cia miaka kĩbaũ icu mbeca nĩ ciagĩrĩrwo ngoro gwakwa nyũmba njorio mawoni makwa nĩ ciiganĩte tondu nĩ mbeca citũ gũtĩ kũndũ kũngĩ mararuta mbeca icio kwoguo ogungu gĩte bau mbere Wambunge first of all nĩ tandũ mateiguaga kana nĩ tandũ magũrũkĩte kana makarogwa tondu angĩkorwo mani mariganĩrwo nĩ June 25th muthenya ũrĩa morĩre ĩno ũraririkana Wambui andũ morĩre rungu na nĩguo makoragwo mena ũrũme tarĩu na nĩguo mararĩ na ũrũme makĩaria ũboro wa impeachment ũrũme ũcio warĩ kũ rĩrĩa agency makorire bunge makĩmera finance bill nĩtwaregana nayo iyo no yo rugere mangĩigua ya gũkorwo nĩ mũingĩ merwo nĩ kamũtera mũtaregua tondu na bingo ĩyo no kwarĩ nenegene o gũkũ nenegene thaici cia kũmera nyamũ ĩno tũtiramienda nyamũ ĩno asa nĩ tũthomete na tũtaraiguithania nayo matiegua nginya rĩrĩa bũrũri wambĩre rĩu marenda gũcokia bũrũri na marakara o bau nĩ kũrega kũrigĩrĩria maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makirikĩrĩria marĩa mena bata airport muthenya ũrĩa ũngĩ muthenya mũgima ndege itĩnathi JKIA ndĩrendegwa mũndũ agĩtũtarĩra mbeca iria twatere muthenya ũcio tondu ndĩna mane nyingĩ tondu airport ĩno tĩkoragwo ya Kenya Airways kana na ndege citũ ciĩcika nĩ ya kĩmabũrũri nĩ international airport na nĩguo makoragwo na haraka ya gũtara mbeca gũtirĩ mũndũ ũratũthereria twatere mbeca cigana muthenya ũcio tondu matirenda twĩcirie ũboro ũcio nĩgetha tũtigecirie ũboro ũcio wa ndani na njĩra ndikĩru tutikamenye mbeca citũ JKIA for example muthenya ũmwe ĩtũingĩragĩria mbeca cigana matingĩenda tũmenye thabu rĩu nĩgetha tutikamenye mbeca iria marabeana kwĩ public participation nĩwo waiguire ya kũria JKIA kana no iheanwo kana nĩ iliswo kana nĩ kwagĩte mu Kenya no korwo Jimmy Wanjigi na mbeca cia kwĩgana cia kũliske JKIA nĩ mamũririe nĩgetha ma decide mekũbe kambuni ĩno tũregua yarĩrĩirio mabũrũri ũrĩa ungumania na wĩici na no monete moririe no mone mbeca cia naihenya cia hinahi cia kuthi kubendo tondu guti mundu urabewa mbeca cia thire guti mundu urererwa thire Wambui mundu wothe wiyumirĩtio muthi abetwe kesi cia kuthi baria koguo mbeca cia kuthi ku impeach munini wa president ni cionekaga overnight no ta cia arimu kana cia interns ndagĩtarĩ rĩa makomaga nja icu itingĩoneka watuĩkaga mweterere gutina mbia bũrũri in fact ona no ici cia public participation ya hina hizo nĩ cikuoneka abunge nĩ maratukua nĩ maratukinyia bandu ona nenda ugite ore ndarĩa rĩrĩa rĩngĩ macokerie ngai ngatho atĩ gũtithia IBC tondu kũngĩrĩ IBC mangĩrĩ muci rĩu tũraria na nikio turamera matige kwarĩria ũboro wa andũ kwĩnuka tondu tũngĩũrio Wanjikũ nĩwe kwĩnuka onao mangĩrĩ muci hau wagweta niho ngwendaga ono tuthathaũrĩre makĩria tondu we ũkĩrĩ mũtaramu maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria kwa mũhiano toguo wauga nĩ kũrakoretwo na mĩgomo mĩingĩ mũno ya ndagĩtarĩ na
toria wakorwo kiuga ugo kurari na migomo ya ndagitari ona thutha wa gwekiranira agreement ya uruti wa wira no mekwirwo mweterere kwa ihinda riganona nigetha tukorwo tuona mbeca no hari na direct ya kuhagura munini wa president iria yaigirirwo muthenya wa keri thiko ithatu thutha ucio ni mawoni turoya na nigetha ikorwo igikinyanirio ringi gwikinya muthenya ta wa keri kimia turorete koguo mutaratara ucio na ndugukorwo ukihinda rimwe na ni ugukorwo ukihuthira mbeca mamilioni ma mbeca mbeca iciri kacikoragwo cikiuma ka cikoragwo cigitwo handu tondu nima ni turona kuri mbeca irahuthirwo na nikio uri undu wa kumakania wa mbui tondu thirikari ni ura njui thirikari gutibindi thirikari yagaga mbeca na thirikari ikoragwo na mbeca ya maundu maria wegwire wakiri akimeta priority maundu maria me mabaiguru onawe gwakuwa mbui maundu maria mothe ngoro yaku iririirie ndukoragwo na mbeca ya kumeka na nikio wandikaga budget mwisho wa mweri ukamenya riu no ndirithi wira koguo no nginya ngoro ndina karatu kangiumagara koguo kira kingieterera ni gitigi ndenda gucenjia no korwo ni kiuniku ikenjigirire kathiga tondu gitigi na bata tondu ugikaragira mathaa meri kwa muthenya tegu no nginya umagare guthii ukethe mbia ni getha ubote kuthomithia ciana kana murie na mwike maundu maria mangi tugeka prioritization maundu maria matema batai ukamabangira ndirigaga ciringi 200 o mweri nginya riria cirigana cia kugura giti kingi no mbunge no itu ikaremwa piu ni gwika kindu gitaga prioritization ikaremwa piu ni kubanga maundu na tukarigwa muno ni kitura mariba misara o muthenya tondu ucio ni wira ria twa mabere ndaugire muthenya ungi bunge no itu icokete gukorwo i bunge ya ku represent executive na ku oversee Wanjiku vandu ba ku represent Wanjiku na ku oversight executive kwa gu prioritize ya maundu maria me list iguru ya bunge ni maundu maria executive irenda kwiriganirwa piu na kwirigwa piu kuni that is what we are experiencing na bunge no yepo na nginya Wanjiku akakoro agakinya bandu ba gute mwihoko tondu ona karigwo na public participation no twathini ya wira uriku hihi ni mekuigwa kana maricoko baria tondu maramenya mengira kanyumba kau uria maribitukie thuitu bana Wanjiku tunja na twageria kuthi kutumaugire mbuku thiini okorwo matira tuigwa na njama tubure rithathi na ni marakinya bururi baundu batebega kenjariema tondu institutions ici nicio ikoragwo irugamitie bururi thigitumi kia kabuku kau getagwo katiba kandikwo na kandikwo uboro wa institution ici ciothe yambiririo na president ti mundu president ni institution nikio tumitaga the presidency na itimakanagia kana we ona we wa mbui tha icio kagwetwo ni wo president no na mundu uyu rugamaga thutha wa angioka rugamia hapa tondu ni watuika we ni wo president tondu tiwe mundu kiumbe koguo na deputy presidency ti ya mundu kiumbe it's an institution, it is an office irugamirire bururi uyu na riria wamiagithia kiene ati ona ngarigwa kwe mundu ungi ugetikira gutuika deputy president wa mundu ringi angekorwo president kana andu aria marigicire president na deputy president akiuga riria ari mohoroni gutibinde impeachment ingi kinya mbunge president atigwanite nayo na ngamwitikia tondu ndikiri mugeni Kenya nduragwo guku tutanathi hau ri muthenya wa ira ni turaigure mundu gwitwo Musalia Mudavadi uria ni munene wa maminista guku bururi-ini akiuria kambuni imwe gikorwo ikimateithiriria gwaka muhiano kana mucongo wa mutumia wa bata muno guku bururi-ini mundu gwitwo Wangari wa Maathai iria marauga ati thirikari ni yaremirwo hindi iria tukuona maundu ta maya magithii na mbere nona mathaa 24 matathirite turi na mubango wa kuhagura deputy president mubango uria urahuthira becari maundu maya ni megutuma ona andu angi kana honge ingi kana ona mabururi mangi maria mangikorwo na wendi wa gututeithia makorwo makieherera ni mekweherera tondu ni murahana andu mataramenya uria mareka na mbica yo ti mbica njega ona hanini tariu thutha wa maragitari kurara nja ndonire magatheti mandikite ati ni kwaigitwo 6.1 billion iria ciaigitwo kando ni undu wa murimu wa mpox murimu urwarite andu 6 utakuite mundu na ndire kwenda mundu akue ni undu wa uguo no mukona 6 billion cia kuiga kando na mutina mbeca cia kuriha ndagitari riria mwandika maundu ta ucio mohoro-ini ri rili ndagitari uria uragirwo niko akiroka wira na airega kuriho mieri na mieri 5 emithiru ri akuruta hinya kwa guthi kuruta wira koguo ngona ni gukoretwo gutena guthikiriria andu gukoretwo kuna gutigana na kuraihaniriria na mawoni mandu piu
na gukorwo gutena ona kira gitagwa tha gukua andu tha you know tondu bara maica makinyite na ora maundu me maritu gukorwo ati abunge no marona tha cia gukorwo makiruta siasa ni undu wa kumakania muno. Mundu gwitwo wakiri ni tuona kwa muhiano kuria county ni ya Murang'a andu maumururuka na andu mambiriria kugia na njukaniriro ni twakorwo tukiona gukigia na uthukangia kwa muhiano ngari imwe iri gukuite maratathi macio twakorwo tukiona igithukangio hihi no fati gukorwo agikuithio murigo uyu well okorwo ni guthukia kindu no mwaka tumenye riu ni criminal responsibility tondu yagiuka ni hari miena yothe either ireretikalia kale karegana na process yo muthi once wahutia kindu kia mundu riu ohoro cio katuika criminal responsibility na hihi uria gukinyitwo no ugikanyuirira thiini na tumenye ati criminal responsibility is not transferable kana ndungimishe ya uge tondu ni wathukia ngari yakwa wa boy njuge hihi ni mundu ungi wathuke kana tu transfer ihitia riu koguo hihi aria magukorwo kwi kundu nyonire nginya makinyitwo hena makunyitwo na mathitango hihi borithi na malicious damage of a property no mwaka tumenye ati process yo muthi ni kwagirwo gukola uigiririki muno na ni process igwikora handu haceke muno yoka ni igoti-ini tondu ona yoka ni gutetio ati process ino kana mwekeo wa muingi gukuruhanio nduma gukuruhanio kithayo na especially itua riria tuo ni igoti kurigwo kirugwe ati no muhaka ikorwo ikiusisha constituency hihi andu aria me thiini ya team ya munini wa mutongoria wa bururi ni magukorwo makioya data mone hari bururi mugima niko kuma successive na niko gutala korwo gwe successive tondu agiko igoti ni riuga riko ri 290 constituency na hihi gukorwo ta county ya Murang'a na Nyeri na kuria kungi ni kuma na ngui ni kumanisha no conclude uge county ta ya Murang'a na constituency icio the bugwaja matineka public participation kwa gutire hindi ungiuga ni ukuhitukia public participation niyo on the hill ati igoti ni rekugite ko eri constituency na nginyo na kuria ekuigeirwo counties andu ni marua koguo no njire mwe hihi irakwa ekuhuthika ni strategist na hi muno amwena wa Rigathi igikorwo hihi nio magibangite of witorori kwi siasa le strategy nyingi no makoma makibangite kuvuruga leguo makahota guthie kumionania igoti-ini kana kuonania igoti atiriri public participation ino diari ya thayo public participation ino diari effective na public participation nieno he ishigo itekirwo koguo he ishigo citahotire kuoya maoni mandu successfully koguo ni tukuona practice ya strategy nyingi tugikarikio muthi hari andu aria mara support motion yo wa kuigata Gachagua na hari aria mararegana na motion yo wa kuigata Gachagua kuri mundu wakorwo akiuria kana muthenya umwe niguo ufati gukorwo ukiigana gukorwo ati mihango ino ni gutafanio bururi uri wothe mugima ni tondu tukimenya umuthi ni muthenya wa gatano na ni muthenya uria andu aingi kana ni muthenya wa kuruta wira ukirora ati rucio ni gwari weekend koguo muthenya wa umuthi ni muthenya wa gatano muthenya uria a Kenya mari wira na ukirora ta tha ici twatigia oro mathaa meri ceceni nyingi toria igukoretwo ikianirira ikorwo ikihinga tondu mekugite mekwambiriria tha igiri na kumwe ni tuonire ona gugicererwo muthenya umwe ni buiganite gutigirira ati a Kenya othe ni makorwo makiheana woni wao muthenya umwe nduiganite tondu public participation yagirwo nginya ikorwo na indo cigwitwo memorandum ino niyo dola maratathi ma designetwo makuga yes kana no ukirora iria nyingi ola yoka ni grading kana gwetha ma CS ni maheagwo nginya andu matume kindu gigwitwo memorandum ukiuge urarega kala ugetikalia la kitu lwakio la kwile icigo bado nginya cira itikia Gachagua inuke na ono mwaka magitume memorandum na mauge ati motion ino ndamithoma ri count number 7 lio aragituika li hotete kugia lotonga wa bilioni 5.2 likio ndirauga hihi ndangikorwo ena mbeca icio na mundu agakiheana maoni make koguo
oria ngugite tukiambia public participation no mwaka yabe ihusishe andu twitaga stakeholders. In this case stakeholders ni ya Kenya milioni 55 tobo hako hote gukinyira othe no hote gukinyira a considerable number wakere he iria tuga threshold na parameters icio ngugite no mwaka ikorwo iri reasonable no mwaka ikorwo iri meaningful no mwaka ikorwo iri adequate na effective koguo imwe okole ne ka korwo ikireho iri ground ya gucirirwo igoti-ile likoranio kana mathaa macio ikuhetwo himana na kana matandatu na kundu kumwe yambia thainya kana irari adequate time hari motion ni sensitive toyo wa kuigata undu ngiokorio tumo muthi twila rucio twina muthenya wa Jumapili na twina muthenya wa Monday koguo roboka tuyurie kana abunge ni makuhota gukorwo ma compel maoni macio ma muiki alikio turuga atiriri la igoti riri koretwo ririega muno public participation bururi wa Kenya koretwo igekwo tari ritual in a very ritualistic manner na igacoka igakorwo igekwo tari process ya kuraba stamp undu tondu gatiba likaugite na likio magoti makoretwo magioka makelerify riu ngirora ciro ria latest igoti riria ateanirie act kana watho uria wa gwika privatization ya organizations cia thirikari tondu muingi ndwakorirwo wakuruhanio ona toko iukia ikorwo iri ya mundu kiumbe kia ICC nginya uria watho ucio wathondekirwo kiuga watho ucio uria wathondekirwo it's null and void ab initio kimaanisha from the conceptual uria wabirie guthondekwo watho ucio nduriho koguo tukiuthira parameter icio licio hihi mawakiri kana mundu wothe ugathi igoti-ile kwa grila meaningful ya process ino na major nginya uguo kurora ndiaheirwo time kana mathaa maiganu hari handu wahutiana no nyende ukorwo ugituthathaurira uhoro wigie kana bunge ni gukorwo ya kana ni gukorwo yarehe hamwe mawoni mothe ma muingi kumagia muthenya wa umuthi nginyagia muthenya wa keri riria gutanyitwo matanyitwo gukanagia na gikaro no twire atiriri wakiri mawoni ma muingi maundu-ini maya mothe ni makoragwo magithingatithio na njira iria yagirire tukioya kwa muhiano ni kwari na kindu gigwitwo finance bill na tukiona ona thengia wa muingi gukorwo ni maregana na finance bill bunge riria yacoka na abunge riria mathire bunge-ini mathire makimihitukia undu uria wahanire tongirehe ngahiha bururi-ini mawoni ma muingi ri kana mawoni maya moyo ri ni makoragwo no ritu ucio kana uge wao ni ukoragwo githikiririo na njira iria yagirire mobunge no ngirora bunge itu iri maita meri iri Senate na National Assembly tuga twela parliament na ina Senate na National Assembly gatiba yathirire mobunge akorwo na laws ithatu guthondeka watho kurugamirira na gwika kindu gigwitwo oversight na mobunge hari bunge lo kala bunge lo ya kala structure lo ya bunge itu gutire mobunge wiko utari opposition tugala githongo they have an oversight obligation ya ku oversight executive na ku oversight ginya independent body before tiria mareheta cio bila commission ya audit koguo guo magireire ndali tukoletwo tukiola bunge matarahuthira conscience yao marahuthira kindu gigwitwo loyalty na makoleka ta mari capture ya kindu gigwitwo executive taru wakorwo wagweta kindu gigwitwo finance bill finance bill yakoretwo yaregwo ni ataramu na Kenya hari gacunje ka 90 na ni mathire la mbere tondu ni mona ni marikia process yoguo ngugaga in a very ritualistic manner magithie la mbere na ni okili a Kenya ni mareganire nayo koguo lego koretwo la kuraba stamp process ilo niko koretwo la kwaga kuheana igitio muingi ungirora hindi iria ma CS aya ero mathuthuragio ni abunge kwari la maandikithia kana memorandum ciarehetwo 843 na nginya umuthi gutire abunge mahotia go company maugia atiriri we wa boy watwika ndugathurwo gaturwa gaka tondu he kindu kila wekire in any case ona bunge mathire makitia muno tondu ona magika guthuthuria andu acio bathurirwo mari CS
matiahotire kumoria ciuria kana kumagrade kuringana memorandum iria mareheirwo mamoragia ciuria kuringana uria hihi marenda ikorwo iri raithi o gucokia niguo mahote kuhituka process yo koguo uguo auga ni gukoretwo na kuramba stamp na gukoleka process ilo ya public participation leo unduria majorly abused logiririkana hari principles of good governance kana miathanire miega ni gwetetwo muno thile wa article 10 koguo oguo woria between thaici na Tuesday ati magioka ku debate no korwo wi uri no andu aingi wa Kenya ni makureka kana magakorwo maoni macio meka go compare na ni criteria riku makolania kuonania percentage iria yaregana neretikania na motion yo tuone wega o muthenya uguo oria marathomire maritwa mandu 291 aria marekirire thaihi ni wega matwire muthenya wa Tuesday magitu brief on public participation lirekirwo na matwire 90% ni weretikanirie na uhoro ucio na 30% ni wera hotire kuregana Wanjiru turio hauri nituiguire a Kenya ingi na ni undu wakorwo kihutio ni wakiri a Kenya ingi muno makiuria maratathi maya turareherwo ri wekira thairi ukamenya atia no umenye kana riri ni Wambui wauga kanaca na makamenya atia iratathi riria ndekirire thairi nirio riakorwo rikirumirirwo nginyagia muthia wa mutaratara uyu kiu ni kiuria kega Wambui na ngukoretwo ngiandika wakiri akiaria ngiuga tiriri nyambe njuge ukuritie kana muthenya umwe ni muiganu njuge no wigane tondu na kura tuikagia na muthenya umwe no kamwira tuikie kura ri gukoragwo na process ya mieri iri tukoragwo tuthiete twi bururi official process ya mieri iri itondu campaign ikoragwo 60 days to the election na mithenya yo mieri iyo iri ri ni dinama andu aria mandikire katiba roho ria mari naguo makiaria uhoro wa public participation wari ukorwo roho uria turumagirira hingo ya ithurano kwina kihindi kwina kiungano gigwika civic education na tariu ni bunge yagwo ni ukorwo ikite civic education iguru ya uhoro witagwo impeachment itondu wakiandikirwo haria gatiba-ini na gutikire gwakorwo na deputy president ungi uraigatwo marikia gwika civic education ya impeachment ifataraini ni kiri meke kindu gitagwo sensitization and awareness nigetha muthenya ugikinya wo muthi muthenya umwe Wanjiku me page imwe na mubunge kana na atongoria aria mareka atia mareka impeachment riu ri nyamu ino igwitwo impeachment ri kwina Wanjiku wa miguire 2 weeks ago riria munini wa president arabirie guthiururuka matura-ini akiugaga ni atharikirwo kwi andu matari maigwa impeachment mbere yo kana mamaiguite na governor ona kwi andu mataraoi na manama kana no impeach munini wa president kwi andu moi impeachment ni ya munene ni ya president kana ya governor na riu ri uhoro ucio ndunathie na mbere noguo na ni mwoka mathaa matare kuma thaa 2 nginya thaa 11 na mauga ni mathaa maiganu mawanji gukorwo arikiirio uhoro uyu akere wa itumi na akaiguithania na inyu kana akaregana na ithui akaregana nao for sure kuti mathama umati maiganu na process hiyo gwiciria igoti rina wira na no nyende ndiuye kana no kuhoteka wakiri no kono watwire to niwe wakiri beyond kuheana ruling ri igoti no korwo no kiheane guidance maundu mamwe constitutional tamayari hihi no maheanage guidance from a judicial level between the tondu kuga public participation ndinekika kana it was not meaningful ni mwakiuga it was not meaningful ni mwauga meaningful ni do nigetha riu mamenye next time meaningful ri ni kugo adequate ri ni ginya haha effective ri ni ginya haha tondu ku riria igoti na riu nigo kwihindi mawakiri metagwo learned friends tondu makoragwo ka group kao me wiki tondu na maundu maria maragia hihi tutihota kurumirira na riu niguo tuonaga ithako kendirite ithako ndigithie kurikiriria haria igoti-ini tondu andu aria megwere maundu maria marathie haria igoti-ini ri ti andu aingi na noguo wigo wakiri akiuga no ginya korwo muthi andu aria me mwena wa munini wa bururi ti Mheshimiwa Rigathi Gachagua matinda ground makiungania tu maundu maya turari uhoro wamo nigetha magathie gwitetera namo igoti-ini meanwhile ri niki kirathie na mbere ni mbeca cia muingi iranangwo ni mathaa ma muingi maranangwo tondu tariu tungiuga ni public participation ndinaigana ndinakorwo meaningful kana effective umuthi ri ni kuga tucoke icio ire ti mbeca icingi ni muthenya ungi umwe wa kuruta wira Wanjiku aguthie kurutithio wira uyu koguo ngwiciria no ginya atongoria na sana
abunge mabirie muno gwiciria kamwira mabirie gwikondu tondu riu tukiri haha tutingicoka na thutha. Ni ngatho muno onawe mwiroreri wa Inooro TV ni uria uthiete na mbere na gutwarana na ithuĩ muthenya wa umuthi tugitwarithia na mbere ndereti ino ya igie kuhagura munini wa President Rigathi wa Gachagua kwa ihinda riri. Ndenda tuthie kuria county-ini ya Murang'a tuthikiririe miario ya atongoria magitongorio ni mubunge wa Kangema Peter Kihogi na aria ihinda-ini riri marakorwo magitetera munini wa President Rigathi wa Gachagua. Daisi mundu uria munene twinake ni Rigathi wa Gachagua thiini wa Kirima no cia guthwo ithuothe ni twathira ni sawa ucio guthwo ithuothe ni twathira koguo ngwenda kumwira tumiririe o uguo tukumiriria na ithuĩ tutire iguoya ona maendeleo no magutuhe tondu tikuhoya turahoya na ti favor turekwo icio mbeca ni citu ni sawa icio ti mbia cia mundu na thiini wa gatiba ino njeru twina raibu wa kurutirwo wira taikari a Kangema ona korwo thirikari ti itu thirikari ino twamithurire Ruto agitwira tumuteithie athondeka finance bill nigetha one mbeca. Karibu sana mheshimiwa, nigetha one mbeca wone twathondeka agithie akimiruga agitutiga matawa-ini atutigeire mbara na inyuĩ tiguo mundu ucio acoke aturehere ati okorwo ndugu support impeachment ya Gachagua ndukurutirwo wira niki kingi mureciria kurehe iraga gutura ndobura kimeraga uguo koguo ithuĩ ũrĩa tũngiuga na ũrĩa ngwenda kũmũmĩrĩria taikari a Kangema nĩ atĩ niĩ ndĩ ta MP wanyu niĩ ndiracoka na thutha nĩ sawa niĩ ndiracoka na thutha tũrũgamĩte na Gachagua tũgũtigĩrĩra na mũhoe Ngai mũno na thaitha mũgathe President witũ William Ruto nĩtũnogetie kũigana tondũ tũngĩenda kũrutĩra andũ aitũ wĩra no harĩa tũngĩũranĩrwo nĩ angĩthiĩ na mbere na kweheria Gachagua nĩ sawa Rigathi wa Gachagua aikare gĩtĩ-inĩ akorwo ti ũguo thigwĩciria he mũndũ batiĩ kuoya obici ĩyo tondũ William Ruto twamũthurire na gĩtũmi kĩmwe nĩ ũndũ wa Rigathi wa Gachagua na magĩtwĩra nĩ magũikara na thayũ na president nĩ akirĩte na ndatwĩra ũrĩa kũrĩ rĩ atwĩre kana nĩ support Rigathi wa Gachagua kana nĩ kũmũingata tũmenye harĩa tũrĩ tondũ mũthuri ũcio kuma auma Rũraya nĩ akirĩte the only person ũngĩhota gũtĩmu William Ruto thĩinĩ wa Kenya tũrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua twĩ hamwe tondũ Rigathi wa Gachagua ndarĩ guoya nĩ mũndũ wĩna tũindo twake no tondũ Ruto ndangĩhota gwĩkwo ũguo nĩ mũndũ ũngĩ rekei tũnyitane Rigathi wa Gachagua na njĩra ĩgwete nĩgetha Kangema tũkorwo twĩ strong na Murang'a ĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa, ulisimama na wamama na wababa wa Kangema ithuĩ nĩ ithuĩ tũciaraga na nĩ ithuĩ tũciarĩte Rigathi na Rigathi tige cuha witũ tiwe moru na kama Rigathi Gachagua anaenda ni tunakufa dereva makufa makanga kufa dereva. Acio nĩ atongoria kuma kuria kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kihogi magĩgĩthiĩ na mbere na gũtetera munini wa President Rigathi Gachagua na makĩria wa mothe makĩhinyĩrĩria bata wa Akenya kwaga gũkorwo makĩhĩmbĩria kana makĩhĩmbĩria ndereti ĩno ya kwenda kũmũhagũra na kwa ihinda rĩrĩ tũkwambĩrĩria o kũu kaunti-inĩ ya Murang'a tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mawoni matiganĩte marĩa mũingĩ wa kaunti ya Murang'a ona icigo ingĩ cia bũrũri marathiĩ na mbere na kũheana wĩgiĩ ndereti ĩno. Njige niĩ ndĩ mũrakaru na ndaturia maru ngĩhoya Ngai wa Kĩrĩnyaga Ngai wa Kĩrĩmbirũirũ na Ngai mũtomboroko wa Nyandarũa atuohere ithuĩ aikari a Kĩrĩma nĩ tondũ cikoya tũreka Ngai ti mũkenu angĩkorwo ithuĩ ene aikari a Kĩrĩma kĩoneki kĩa Rigathi wa Gachagua nĩ ithuĩ mbere atũkwo nĩ twa mũbinga andũ a Kĩrĩma nĩ ndamũrĩra gĩtĩo gĩoka toka mũthenya ũmũthĩ gũtarũrwo maratathi makundi twaregana na impeachment ya Gachagua nĩ twaconoka mũno na arĩa mareka ũguo nĩ atongoria methĩinĩ wa Murang'a na Ngai matu-inĩ Rigathi wa Gachagua arabaitagĩra kana akarũĩrĩra ũrũmwe wa Kĩrĩma Ngai atuohere Ngai atũiguĩre tha nĩ twĩthahĩtie andũ a Kĩrĩma nĩ ndamũrĩra gĩtĩo kũrĩa guothe mũrĩ mũnyitane
na mwike kindu gitagwo mucokanirire kioneki kia Rigathi wa Gachagua. Roko ni tukurehete maratathi ma impeachment ya Rigathi wa Gachagua mari andu a Gatanga maraigite ni maregana na impeachment ya Gachagua, no gukinya guku twakora twamukiirwo ni andu a beti na marikia gutaruranga maratathi maitu na monania matiri na gitio kia andu a Gatanga ni kiria mara submit. Kiu ni kiko kia hura thoni na kwagira andu a Gatanga gitio ni murugamo wao. Ihoya riakwa no rimwe, nyamuno nitige kurehwo thiini wa county, tungihoya thirikari irehe thiini wa constituency. Na twakinya handu ngari ya huru twarora spray maitho tweko ciko citho njuru ati ntondu akore maratathi ma Gatanga makuregana na impeachment ya Rigathi wa Gachagua. Na turehoya thirikari ya Kenya motion ino itoro wajukura bashinani tondu wajiko no woraria ikorehetwo kuma kure Gatanga atuika ati magukita maratathi maihorie makiuga Gachagua ndagathie. Andu na mokire marega mauga tondu magukite thinasara mundu wothe wi thiini wa horo niyo gukorwa gicaina auga kana Gachagua ni aguthie kana ndaguthie. Koguo gutire mundu hurirwo gutiuma na haro guku, we are very peaceful, na marikia no guthie magithire na twatigwo tugiconduct kiria nyamu yo okahora public participation kahora gutare na thina. Ni maoni makwa mauma Gachagua ni athie na atakinyete gwake mucie acokie mburi ciene. Nitwonire akiruma Uhuru, nitwonire akinyororithia Uhuru, akimwagithia gitio, ucio ti mundu tungikinya makinya make. He is not a good example. Koguo ni athie agithiaga. Sisi tunaunga mkono conduct ya vice president, conduct ya deputy president iwe discussed katika National Assembly. Kura wao ndio watapiga, lakini sisi tunasema hiyo maneno ina uzito na tunasema hiyo tabia yake iwe discussed katika National Assembly. Tuna support kwa mkono na tunasema hii motion mulichelewa sana. Munafaa mulete kitambo mapema sana, kwa sababu huyu mtu Gachagua amechaguliwa kwa akuwe vice president ya Kenya, lakini saa hii amekuwa vice president ya banda moja tu ya Mlima Kenya. Sasa hawezi kuwa mtu ambaye akona ukabila, hawezi shika kiongozi ambaye ni second Gachagua abused the responsibility he was entrusted upon the Kenyans to be the deputy president of the Republic of Kenya. Unfortunately, the deputy president, whom we expected to be a unifying factor and a symbol of unity, acted the opposite of stature by acting as a regional kingpin for Mount Kenya region. The one shilling, one vote advocacy that aim to marginalize the arid and semi-arid regions of Kenya that have been previously marginalized by successive regime was unfortunate and portrayed his true color that cannot be entrusted to be leader for all. We don't want an individual who is going to mess the progress that we have so far achieved in the country. So we want Gachagua to go. We want him to leave as of yesterday, and we really appreciate the motion that is being put forward. Only that we don't have powers to vote, but we are airing our views in regards to that, and we want the members of County Assembly, both at the National and the Senate, to do the necessary, to hear our cries. Tumesikia maneno mabaya kutoka mdomo yake, na hii ni lesson for all next vice presidents. Waheshimu mkubwa yao. And I don't support it. Why? Because this becomes a precedence. Because it will going to reach a point where no longer this position of deputy president will become attainable. Because it is the constitution that has been enacted this position, and the manner, the way the position of the deputy president
is been taken and the way he's been humiliated is the same way the former deputy president, who is the current president, has been humiliated. And we don't want to encourage such scenario to go on. I therefore echo my voice that this impeachment is ill motive. It is hidden with a unknown agenda, and it is a diversion tactic to the general public of Kenya. Mamia wakazi wamefika hapa katika makavazi ya Kitale ili kutoa mapendekezo yao na maoni yao kuhusu hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, na baadhi yao wakiwa na maoni kwa sababu ya makosa ambayo yamempata, na kulingana na vile nimepitia hiyo karatasi nimempata kwamba amekuwa akihujumu mahakama na pia akiakwa na mheshimu pia rais. So nikaona kwamba ni vizuri tu aende nyumbani. Wakitaka kutoka watoke wote kesho, tuweke mwingine. Na kama hapana, Ruto aendelee, miaka 2 imepaki, contract yake naisha, tutakuja na president mwingine mwenye anaelewa. Na kutoa Gachagua Cherang'any constituency tumekataa. Zote zenye ziko violated na the deputy president, pia rais ameviolate. Zote wameviolate maybe times 2 times 3. Kwa majina yangu naitwa Morgan Juma. Kwa maoni yangu sisi tunataka Gachagua aondoke, kwa deputy president mwingine akuja, Gachagua aondoke. Mkubwa na mdogo lazima aweko. Sababu huyu akifanya hiki na huyu anakataa. Huyu akifanya hiki na huyu anakataa. Hiyo ni kumaanisha hawachielewi. Majina ni yetu ni Hisa mwanapota Trans Nzoia County. Kwa maoni yangu mimi nitasema Gachagua atoke tu aende, Ruto atafute mtu mwingine. Mimi sina mengi. Sababu zangu za Gachagua kutolewa, mambo ni mengi tu. Mambo ni mengi, si ingeweza kueleza saa hii yote. Sisi tukiandamana tulitaja Ruto aende. Sasa saa hizi tumeletewa Rigathi aende. Sisi tuko upande ya Rigathi na tunasema kama ni kuenda waende wote. Saa hizi sisi tunataka maendeleo. Hatuna barabara mzuri, badala ya kuongelea mambo ya barabara tunaongelea mambo ya Rigathi na tofauti. Kwa sasa wakazi hawa baada ya kutoa mapendekezo yao wanasubiri kile ambacho bunge la kitaifa litaamua kuhusiana na maoni haya. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiebai. Nĩ ngatho icio nĩ riboti kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri a Kenya magĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ matiganĩte makĩgie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ bũrũri wetereire kuona kũrĩa maya mothe magũkorwo magĩtwerekeria, na wakiri no nyende ũtũtarĩrie hihi uria maundu maya mothe makihanika tutiri turaigwa president kana tutiri turaigwa uge wa mutongoria wa bururi. No nyende utwire hihi ni afati gukorwa akiaria iguru rigi ndereti ino. Well, uria tukugite process kana mutaratara ni wa gisiasa na ugasupportwo ni kiwatho. Koguo uri mutaratara wa gisiasa na mundu uria hari kira rank kana hierarchy ya ateti bururi-ini wa Kenya. Tutongoretio ni mutongoria wa bururi, tugatongorio ni Mheshimiwa Raila Odinga, Mudavadi, na yangi magioka magifuataga. Koguo irari wega mahote kujipronounce tondu kiundu kiria kirathie la mbere ti kiundu social, kiundu gia political. Koguo gitingigikinya haha akorwo ati mutongoria wa bururi ndarenda kuga kaundu. No mwaka tuyuria ati gukira ugu gwake kana ni tactical. Ndukanjire nginya umuthi uyu ndoi uria kurathie la mbere. No mwaka akorwo akimenya ni ati kurathie la mbere, no mwaka umenye kana hi gukira gwake kwahota kuoneka ni ahete kindu gigitagwo blessings process kana mutaratara urathie na mbere. Tondu mutongoria wa bururi ndoikaile gukira. Hindi ria bunge yatharikirwo kwi mweri 25 wa gatandatu nona ariria Kenya utuku thaa 3 hindi no kurari na maundu ma Gen Z araikaraikaga akaria
la kuma hindi no maundu maya mathie na magua ni marario muno ndakoretwo akiaria koguo to some large extent inonania ni ahete process ino a clean bill of health negakioleka hini mutaratara ra support na ndagienda ku support king'ang'a-ini na niguo ucokio menye hihi hena process kana support yake hari siasa ithu tukoragwo ti strategies kana he athathauri he andu uroraga utakwamba kurora ateti aya nene tari ungienda kumenya uge wa mundu gwitwo Mheshimiwa Raila Odinga muthikiririe mundu gwitwo Junet Mohammed tondu ali athiriti yake ura kuririkana hindi ria ari na handshake na mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta no muteti uria mathire nake Harambee House ungienda guthikiriria uhoro wa mundu gwitwo Kalonzo Musyoka muthikiririe Enoch kana Senator Manzo ungienda guthikiriria uhoro wa Uhuru wa Kenyatta tele tugaga uthikiririe David Murathe na thaici uthikiririe mundu gwitwo Jeremiah Kioni thaici ungienda kuthikiriria uria Ruto arauga thikiriria uria Oscar Sudi arauga na Oscar Sudi lia koretwo auga in the next 2 weeks kana wiki igire ciukite ni tugukorwo twariki uhoro uyu koguo hari kwala siasa kana guthathaura siasa to muhaka uthikiririe gukira kwa muteti uria munene no mwaka uthikiririe athiriti kana aria mamukuhiriria uria marauga koguo hi gukira gwake na arataki yake gukorwo bakiaria na nginya majority leader koti undu president arenda arabatara uthimu imwe amahurire la mere uhoro uyu matigakorwo bakiutindika kwa gukira gwake kuroneka ta hete process ino na akahala ta arenda kumieherera niguo ingigakorwo hini kurugamio ni igoti kungigakorwo gukorwo na kanya gake gucokanwo na munini wake ingigakorwo agatuika successful no ahote kuyeheria kuga uhoro urari wa abunge la durari uhoro wake na ni narrative agioka nginya na Mount Kenya kugengeria kwenderia andu na ithueri tuhigire maundu maya ma siasa na uthathauri ni turamenya ni process amekite ate no regathie hinya kahota gucokereria muingi akimeraga nie gutire handu ndahutanitie nayo ona ni bwawe nie ndari ni ndakirite koguo wiro uyu wari wa abunge tukirikia tondu ni gutiri haturatiriha tabarire no ihinda-ini riri no nyende na njira nguhe muno utwire Shira ni tui mamwe ma maundu maria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arakuruhanio namo ni uhoro wigie ungumania na tukamenya ati hindi ria amayukirie wathani kana mbere ya amayukitie wathani Gachagua ni akoretwo akiehererio kana agithitangwo na maundu megie ungumania no mayukia wathani igoti rigikorwo rikimwehereria macira mau na riu ningi ni tumaiguite ringi hihi igoti gukigakinya ati macira maya ni megucoka igoti-ini ri ni rigakorwo nondu wa gwitetera nario well le dipendaga he kweheria macira igoti-ini tofauti taru ola cira wa criminal no erie na principal kala doctor go lore prosecute kuga ati le da kwehereria like kola wira no gucokererie he kweheria cira tondu complainant kana uri guthitangite leuga eherie cira Kenya mana experience iyo na he kweheria cira tondu aria maraguthitanga aria le prosecution kala prosecutor le bauga gutire la wira muigalu na liokyo macira maya nginya ma former CS wa treasury meheririo kiundu andu matetikirie tondu prosecution makauga mena aira na magacoka makauga aira le itura tutirenda kumeta koguo ni tuhia Kenya lo bagiko lo cukure maundu macio mekirwo lao mani ati no igucoke depend kala ciro ria cukanirwo la uria ugukorwo kiambikwo le the same na muno nije urarongoreria thitango yake ya mugwanja tondu rio agithitangitwo himikawa kala maundu maria ma akiugite ria guritwo na yakinya hindi iyo ya muno ya thomwo National Assembly muthenya wa Tuesday tunia hetwo mathaa meri no ahetwo ni Senate atugega kwa electoral chamber ira tuga lake watho the evidential burden of proof iga shift kwe mwena wake kwirwo wagurire mukawa uyu milioni 500 ma kindu kuga ehe mbeca ici ngoretwo nacio na muno kugeria kuolia bururi
mbeca icio angĩkorwo nĩ agũrĩte mĩkawa ĩyo akorecwo nacio before 2022 tũrĩa wakĩiguĩrwo la hĩndĩ ĩno arĩ na interview la station cia Kalenjin na cia Meru akĩmera kana akĩra mũingĩ we ndaingĩrire gĩtĩ gĩkĩ arĩ mũthĩni koguo nĩ gũkorwo akĩgeria kuonia mũingĩ atĩ tũndiarĩ mũthĩni rĩ property ici ndĩrerĩrwo rĩ ndarĩ nacio roroko ndiarĩ nacio rĩ utongoria ngoretwo ndinaguo ri no undeithĩrĩrie ona ni guthio na mbere kuongerera utonga turageko hilia koretwo na mukana ni urarehe profit ri ndagiretio hi athĩigĩrĩre deposit agure mukawa onge na arĩhage na roli rĩu tuhe ciugo ciaku cia muthia na njĩra nguhĩ mũno. Njĩra nguhĩ nĩ kuga tuthio na mbere kwĩrorera process ĩno ĩrauga ĩrathiĩ na mbere ũrĩa ndauga nĩ process ya gĩsiasa gĩsupport nĩ watho. I hope abunge nĩ makũhota gũbuata watho. Nĩ tũrona process ĩno nĩ yarehe maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere yarehe ũhoro wa ũkabira nĩ weyonania mũno ũmũthĩ atĩ o mũndũ ũra support na ũraregana he gĩtũmi kĩrĩa aratũma okorwo nĩ andũ arĩa kũrĩa North Eastern hihi mararora munini wa mũtongoria wa bũrũri kũhĩndĩ aingĩrĩire mũnene wa Gaceru okorwo nĩ andũ a Raila to Raila nĩ aingĩrĩire kĩrĩa marauga ũyũ ainũke na wa mbere nĩ atĩ process ĩno no yakĩonania na mũno mũno kũrĩ ũguo kĩrĩma kwaga kũiganĩra kwa andũ na thirikari ĩno ya President William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Nĩ ngatho mũno Wanjiru nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndona ithaa rĩtũtengeretie gũtũtengeria no nyende na njĩra nguhĩ mũno gũtũhe ciugo ciaku cia muthia makĩria mũno nĩ kũtwerekeire thutha ũyũ. Nĩ wega Wambui nĩ gũtwĩte ũmũthĩ tukĩrĩkĩrĩria kenjuge na nĩngwendete kuga ũguo o mbere maũndũ maya nĩ tũrĩkĩtie kuona ti maũndũ marĩa mena priority thaa ici no na ngiugaga ũguo njuge mũnene wa bũrũri ũrĩa areti Mheshimiwa Rigathi Gachagua ona mũtharĩkĩre na mũtindĩke nĩ agĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ nĩ mũtongoria na ririkane harĩa rũrĩrĩ rumĩte kahinda gatarĩ karaihu ka ũteti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ aririkane kĩoneki kĩa mũnene wa bũrũri ũrĩa araugire rĩu nĩ atĩĩte na nĩ aramũhoire mũhera ũrĩa atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta atuĩka president atigire era rũrĩrĩ atĩ kĩrĩko gĩake na rũrĩrĩ nĩ atĩ gũtigoneka bingo ĩngĩ mũgĩkũyũ kana mũndũ wa nyũmba akengatwa kũrĩa akoragwa kana acinĩrwo biacara yake kana one ũru na njĩra yothe ĩrĩa ĩngĩoneka nĩ ũndũ wa ũteti na rĩu kwambĩrĩria gũcoka kwinithia karwĩmbo atĩ mũrĩma ndũkabutwe ati wewe munini wa munene wa bururi no wewe andu aria ugitagĩra nĩ ũndũ mũrĩma nĩ gũtũcokia bandu boru muno bara turarutĩte wĩra munene muno tueberebo na nĩ ronire kithurano gĩa 2022 thima gũkorwo atĩ mũrĩma ũrarĩ mwena ũmwe gũtĩ mũgĩkũyũ wengatirwo kũrĩa akoragwa kana gũtĩ mũndũ wacinĩirwo biathara na rĩu ũngĩthikĩrĩria ũrĩa andu marĩa matema mũrĩma matema mũciĩ marauga atĩ nĩ tũmuonete wega nĩ ithuĩ mũrenda gũikia nja na rĩu Rigathi na mana mathĩna ũrĩa acokete akoretwo akĩona thĩinĩ wa thirikari tũgĩtiriha te ithuĩ kĩhumo kwoguo njuge mũnene wa bũrũri as much as andũ nĩ maregete nawe na makarũgama nawe ũririkane atĩ ithuĩ tũtikoragwo na security twĩnũkaga gwitũ na nduka citũ tĩna ngire. Nĩ ngatho mũno ũcio etagwo Shi Wanjiru Ocheng nĩ mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria noho no mũteti gũkũ bũrũri-inĩ tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩkinyia gũkũ noho no tuma na mũndũ ũgwĩtwo Warungu Mwangi no ũrĩa nĩ wakiri othe magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũhagũra munini wa president na mũtabarĩri mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa kana ũrĩa ũratũtongoria tabarĩra-inĩ ĩno agĩtwo Haron Njoroge wa Maina akadirikania atĩ kana riboti iria iratũkinyĩra nĩ atĩ mũtaratara wa kũngania mawoni ma mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie kuongererwo nginyagia mũthenya wa rũciũ kũrĩa andũ rĩu makĩhetwo mweke wa gũkorwo magĩtwara mawoni mao wabici-inĩ cia abunge ao oho wabici-inĩ cia abunge atumia a kaunti iria nĩ wabici 290 na kwoguo mũingĩ ũrĩ na nginyagia mũthenya wa rũciũ gũkorwo ũkĩheana mawoni mao. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ kĩa na hwaĩ-inĩ mwega.